ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria hwainĩ mwega hwainĩ wa kĩrathimo twanengererio ũguo nĩ mwathani nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete naguo. Ngwĩraga ti tondũ wa kwagĩrĩra mũno, aca no nĩ tondũ wa tha cia mwathani, na nĩkĩo twakĩona mũthenya ũyũ wĩ wothe. Na rĩu thaa ici irakĩgera thaa ĩmwe na nuthu, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩ na ndereti ya tũkoragwo nayo tabarĩra nĩ nditimũrano. Nĩ tarĩki 20 nĩ mweri wa ĩtatũ mwaka nĩ 2023. Mũthenya nĩ mũthenya ũrĩa ndokĩririkana nĩ atũrĩa tũtigagĩthiĩ wĩra. Gũtiagĩtinda ũrĩa gwatinda ũmũthĩ. Na macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrongoreria thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ. Merĩ Maathani Ndĩwa Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Nyambe ngũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Ngwĩraga mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka, reke tũgĩtirithanie nawe, na no ũkĩnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nini nĩ 212 kana kũhĩtũkĩra harĩa thĩinĩ wa Facebook James Gakuya. Ndeto ĩyo yothe tũgũkorwo tũgĩkĩgarũrana nayo ũmũthĩ, tũtekũriganĩrwo atĩ Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũtagũgĩikarĩkaga. We wonire kũhana atĩa? Tũgũthiĩ na mbere na njĩra ihana atĩa? Nyambe nĩmũnyite ũgeni na njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. To mũthĩ ũigua andũ makwĩra nginya mĩthiĩre tũtiramenya tũgũka atĩa, tũkĩrĩ ona guoya, no nĩ tondũ wa gũgĩkinya ngatho cia mwanya. Ngwambia gũkũnengereria kanya Bishop, na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri na tũkĩmenye harĩa watinda gwatinda atĩa. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV, tũgũcokia ngatho hwainĩ tondũ hwainĩ mwega nĩ gũkorwo mwathani agĩtĩrĩte bũrũri witũ wa Kenya. Meciria na matanya maitũ nĩ thayũ wa bũrũri, na nĩgetha tũkorwo tũikaranĩtie tũrĩ ithuothe tũrĩ a Kenya na wendo na ngwatanĩro. Na rĩu makĩria mũthenya ũyũ nĩ ũrarĩ mũthenya tũhoire kahinda karaihu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũngĩenda thayũ, tũtirenda wĩitĩki wa thakame. Na wa kerĩ, Kĩhumo mũndũ anerwo atĩ harĩa ũngĩgaikia kĩara handũ ũrũmwo ndũngĩenda kuona ũndũ ũcio ũgĩkĩka rĩngĩ. 2007 nĩ tũraigua ĩkĩnungĩra haha ũguo, na ngwĩciria nĩ mahinda maitũ ma gũthiĩ na mbere tũkĩra mwathani nĩ wega tondũ nĩ gwatuka na njĩra ĩngĩ tofauti, ona ũguo nĩ gũkũhana ũrĩa gũkũhanaga. Tekio nĩ wega mũno makĩria. Reverend kũhana atĩa? Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri mathaa maya, na nĩ ngũcokia ngatho tondũ onakorwo niĩ ndĩkĩrĩ handũ hanini nĩ nja ya kwanyu Nairobi, ma nĩ atĩ nĩ gwatinda itu rĩthimbĩte mũno tondũ nĩ ũkoretwo arĩ ũhoro warĩtio kahinda, no ma nĩ atĩ tondũ kanitha nĩ ũkoretwo ũkĩhoya nĩgetha kũgĩe thayũ, na nĩgetha bũrũri ũyũ ndũkae kũgera njĩra ĩrĩa tũgerete na hau thutha. Na wa kerĩ, ona nĩ ũndũ wa gũkĩmenya atĩ nĩgetha tũthiĩ mbere nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũkorwo namo, no ũmwe wa mbere biũ nĩ thayũ. Tũngĩaga thayũ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere. Thank you. Tekio nĩ wega mũno makĩria. Mheshimiwa, rĩu nĩ kaunti yaku, tondũ rĩu embakathiĩ kĩrĩa o Nairobi, watindia atĩ ũmũthĩ? Maina, ona nĩ ndatinda kũrĩ na thayũ tondũ ona angorwo ũkiuma na mboco nange mũthenya ndũnakĩira wĩ mũirũ mũno ta ũrĩa ũratanyĩte gũkorwo hana. Mbere reke njuge Nairobi nĩ hingũkire wega kĩroko, no maũndũ macoka gũcenjia kuma mathaa ma thaa ithano thaa thita-inĩ. Na ũngĩkorwo nĩ ũkĩroraga ũrĩa rũnunga cikuga nĩ ũkuonaga andũ magĩũka magũrũ moimĩte na kũu gwĩtagwo Mathare na kũrĩa kũngĩ. Koguo mwĩto andũ nĩ megwĩtĩkĩrĩte ũcio ũretanĩtwo nĩ mũtongoria wa ũregani, na ndĩkiuge nĩ mũthenya mwega tondũ nacio thigari ũmũthĩ kana thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya mbũtũ cia ũgitĩri nĩ yakorwo ĩrutĩte wĩra na njĩra njega mũno mũthenya ũmũthĩ. Ona gũtuĩka haha ĩyo nĩ ĩkorirwo ĩhingithĩtie biacara nyingĩ mũno, na ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kwĩna mũkana wa mũthemba ũcio gũkorwo mahingũrĩte matuka mao, tondũ nĩ ũkĩũĩ atĩ wĩgatuĩka gũthiĩ kwa insurance ũkĩrĩmwo atĩ nduka yaku nĩ yairwo indo, mathĩna macio no mathĩna. Na tondũ mũno gũtua matituaga, mendaga gũtonyeria hingũre meyoere mathiĩte rĩ, rĩu andũ aingĩ na njĩra heho ĩyo nĩ ĩtũmire biacara nyingĩ ikorwo ihingĩtwo. Na reke njuge bũrũri nĩ ũiyũkĩtie hathara nene mũno, tondũ rĩrĩa biacara ihingĩtwo nĩ gũkoragwo atĩ gũtirĩ na transaction. Mabengi nĩ mekire wega, nĩ mekũhingũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ matinda mahingũrĩte, na biacara icio ciĩtagwo cia bengi itina kĩrũgama, no mawĩra ta kĩndũ nuthu ya mawĩra ma Nairobi nĩ makorirwo mategũthiĩ na mbere. Koguo kwĩna hathara ĩngĩtarwo hathara ndaya,
na tondu nä cio ndeto iria ndatwarä wagicihingå rasmi tå gwä cikarä thä nä getha tå rore å rä a ciagä kå rorwo tondå tä kä ambä rä ria kä a ndeto na wahanire tarä må tå rio na å gä tuä ka atä no tå rä ithiaga tå gakinya o ihinda rä gakinya tå gecokera o ihinda rä gakinya tå gecokera na tå rekora twä hau na nä ho tå rä tha ici na tondå nä ho tå rä rä twä na athuri aya rä nä megå tå rona experience ä rä a tå koretwo nao kahinda kau nä ikinya rä rä kå twagä re kuoya ta bå rå ri tondå nä tå ragä thira ithurano Maina na tå rarä kä ithurano na kå rarä na commission ä gä rä tagwo ya IEBC ä ra declare possession ä yo ĩrachallenge ĩrathiĩ petition magoti-inĩ maitũ igoti rĩrĩa rĩhetwo hinya wa kũgeria wa kũhota kũheana pronouncements ya mũico reka pronounce anonymous rĩkoiga gĩthurano nĩ kĩega ũguo gĩtangathĩtwo no ũgakora atĩ nĩ tũrahorĩrie kahinda kanini na tũtanathiĩ mĩeri ĩtatũ rĩu ningĩ maũndũ nĩ macoka o kũrĩa tũtũraga rĩu twĩ na ũhoro nĩgetha tũmenye nĩkĩ na mbara ĩno rĩ no ciĩgwati iria itũraga nä getha må gate wenyå kana kå rä na å ndå å ngä wa bata må no hihi må thuri å cio na bata naguo na bå rå ri tondå nä rathikä rä ria krama na inegene rä rä narä o nä inegene rä kwenda kuonä rwo njå ng'wa nä getha rä rorwo nä atä tondå ena maå ndå arakä aria na no wega tå marä rä ria na nä getha athuri a matå thiä kå macukä ra mä tä tuone atä mangä andrecwo atä a tondå thä atä bå rå ri å yå nä atä nä å gå twarwo wä thä na ingä nä å gå thindä kä rä rio thä na ingä na tondå thaa ici twä na mathä na manene må no Maina mochumi na andå aitå nä ahä nju må no kä må huko na rä u twacoka twamarekererie gä thä na gä gä thiä na mbere nä gå thiä na mbere gå thirä rä kä ra biå kä å ria nä atä rä rä gå gwä ka atä na må thuri å cio kwarä rio no ahe bå rå ri ihinda rä a kå bå rå ri å hote gå kä ra å thiä na mbere thengio na tå kä ingä ra thä inä wa ndereti ä yo bishop rä ngä no nyambä rä rie nawe na nä getha harä o gå ikarä te nä njå nä å kå rå managä rä na maå ndå marä a magåkoragwo magä thiä na mbere ona nä gå kinye handå thä inä wa ceceni ciothe ciomemerekia rä u andå makäambia gwä kä ra maå ndå marä a magå thiaga na mbere koguo ti å ndå å kiuma hitho-inä na nginya to gå kå nginya mabå rå ri ma nanja arä a makå memerekagia no mbica icio magå kä onanagia mbica ä yo å korirwo kana wa mä iyå kia na njä ra hana atä a atä å må thä twatinda å guo hau kabere kå rarä na må ng'eng'ano thirikari ä koiga geriai nä må kuona na må thenya wa ira tå raigua nginya borithi makiuga må rå rå ngano ndå batiä gå korwo å gä thiä na mbere nä må garå na watho no maå ndå macio nä different må kana nä må garå na å rä a tuonire å må thä tuonire må rå rå ngano å thire na mbere na otoguo mwicimia roiga tuona andå makä hinga matuka mao na gatå rå ka ndeto twaigua ona to å må thä tå nä every Monday å nä guo å gå korwo arä må tuo reke njuge hakwa kä humo å ndå wa mbere nä nyambire kuona ndona mbica icio nä ngä na kä heha hanini ona ndä må bishofu tondå nä tå mire nyanjie kuona ta twaingä ra itena rä ngä rä a maå ndå marä a makorete bå rå ri å yå ono ngorwo nä maragwetagwo nä ateti na tå kaigua nä maragwetwo na tå kahoya nä å ndå wamo å må thä nä kå hingå kire må rango å ngä wa gå tå ma tå ingä re itainä-inä rä ngä nä kä gä tå mi tondå wa rä rä twanona å ndå ta å yå mbere na rä rä a twanamona maå ndå macio rä twäragwo ithuä andå tå korwo tå ciarä two kå ndå gå tiganä te na mä tugo itå na mä kä re itå ya maå ndå nä tofauti koguo å rä a Moi ebehaviaga na å ndå wa opposition tiguo må ndå å gwä two Kibaki ebehavire na tiguo Uhuru arebehavire thirikari ĩrĩa twĩ nayo kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara twambe tũiguanĩre atĩ angĩkorwo tũtiathamĩte tũrekire ithurano na tũrarĩkia na kũracagũrwo mũthamaki na aragerera process ciothe cia magoti na kũra confirm atĩ nĩ arĩkĩtie gũtuĩka mũthamaki twambe twĩtĩkĩre twĩna mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twambe twĩtĩkĩre ũcio nĩ ũndũ wa mbere na angĩkorwo twĩna mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ twĩna mathĩna marĩa matũkorete tũrĩ a Kenya namo mathĩna macio tũkũhota kũmatwara na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ no nginyagia tũcarie njĩra ĩrĩa tũngĩtigĩrĩra tuona thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ ya mũgathe Dr. William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua nĩ address maũndũ macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũngĩanjia kuga atĩ tũkũingĩra State House kĩa hinya rĩu ndigwĩciria Kenya ĩna hinya ta ũrĩa twanona na kũrĩa kwa Nairobi kwa nakorwo kwĩna insurrection acio makorwo na irio cia kũrĩa
makorwo na mathito mao maiyũrĩte ithuĩ gũkũ kinya ndagĩka ĩno twĩ nawe milioni 5 cia Kenya bado mariona ng'aragu nĩ hĩndĩ gabura karanjia kura rĩu ngĩiga atĩrĩrĩ handũ haha ndeto ĩyo nĩ nyonirie mbica icio ciatũma njokie meciria makwa na thutha mũno na ndona hena ũgwati mũnene angĩkorwo hatigũkorwo hena kĩndũ gĩtagwo point of action ĩgiĩ gatagatĩ-inĩ ga thirikari na thĩinĩ wa opposition tondũ rĩu ũrehagĩire nĩ atĩrĩrĩ nĩ hagĩa na ndũgamano ya maũndũ maita maigana maita merĩ hena ũhoro wa ndũgamano ya thirikari na hena ũmwe na ũyũ ũngĩ naguo thirikari ĩrĩa twĩ nayo ya mũgathe Dr. William Samoei Ruto ĩno thirikari tiyo ya Uhuru ĩno tiyo thirikari ya Kibaki ĩno thirikari ũngĩenda kũmenya nĩguo ũngĩonire atĩ nĩ kũrakinya mahinda nyamũ ĩyo ĩ Serena maĩ makahũra andũ makiuma Serena ĩno thirikari ti thirikari ya itherũ ĩno nĩ thirikari ĩkuga angĩkorwo nĩ mũkwenda tũtwarĩre njĩra ĩyo merĩ ndĩgũthiĩ kinya mũico koguo ngũria atĩrĩrĩ nĩ Akenya aigana tũgweterera kuona ndeto ĩno ĩgĩkĩka mbere ya maitho maitũ nĩ ũndũ wa ciana citũ oro na ithuĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa twerekeire twĩ ta bũrũri na twĩ ta Akenya niĩ ndĩ ta mũnene wa kanitha nĩ ngũhoya thĩnjo nene mũno na ngĩgatirĩrĩ nĩ ngũhota kuga korwo no kũhotekeke hagie na mũndũ ũngĩ andũ mangĩrutĩra metĩkĩre kwarĩria mũthamaki witũ na metĩkĩre kwarĩria ũyũ wa opposition mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩgetha hagie na gĩikaro gĩgũtũma aige atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maya na maya na maya na maya ndĩrenda macio arakiuga 15 nake president ĩrĩa gũtiga gũtuĩka president ona ikara thĩ nao gĩtĩ gĩake gĩa state house gũtirĩ mũndũ gũcenjia koguo tũrabatara andũ arĩa me hakuhĩ nake rĩ metĩkĩre opposition areho hau oige nĩ maũndũ maya kĩndũ gĩothe gĩtangĩhotekeka rĩ ũndũ tangĩhotekeka ũngĩka atĩ kĩhumo gitũ gĩtĩ ũtigae naguo ũndũ ũkũhotekeka rĩ ũgakiuga atĩ nĩ ũkũhotekeka ũhoro wa kũrehe tarĩ ũhoro wa kũrehe irio thogora thĩna ũrĩa twĩ naguo wa thirikari ĩno ĩraingĩrire nĩ mĩeri 7 na mĩeri 7 twĩre ma nĩ yenda kwĩra makĩhumo mĩeri 7 thĩna wa irio ndũnoka na thirikari ya UDA thĩna ũyũ twaimbanĩrie naguo hĩndĩ ya corona hau nĩho branjire gũtũgũthĩra na rĩrĩa yagũthirwo rĩ ona ithuĩ tũkĩaga gũtaũka thirikari ĩyo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa gwathire twagũthirwo tũgĩcokio mĩciĩ na tũkĩrwo tũikare mũciĩ na tũkĩrwo tũkome kũu rĩu gũkĩaga kinya kĩndũ gĩa gũkorwo tũkĩhota tũkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ kĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthii wa nambere na maũndũ marĩa mangĩ magĩtũma tũgĩikio mũtaro ũrĩa twaingĩrire tũgĩkorwo twĩna ithurano tũraingĩra nĩ hĩndĩ marageria gũthondeka ona korwo no mũthenya wa mũthĩ twanengera na thirikari ĩno ĩingĩre moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ ndirona mũtu ũkĩgwa na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kana na mweri ũyũ ũngĩ tondũ hatirĩ na manjiki gwĩkĩka gatagatĩ-inĩ kau no nginya hakorwo na mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa gũtũma maũndũ maya mothe makinyanĩre kabisa. Thank you. Tũtanathiĩ kũrĩ mheshimiwa Reverend Nyambe Njoki harĩ ndĩraigua Bishop taraiga ũhoro wĩgiĩ thaa ici harĩa gwakinya kuoneka ta gĩita na ndumo na ũguo nĩ twagĩrĩirwo kwamba gwĩtana metha-inĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na otoguo Bishop aroiga thirikari nĩ hau kabere na noguo nĩ ĩrakoretwo yũmĩtie mũno makĩria na ngũririkana nginya deputy president akiuga rĩu haha Raila ataenda akĩendaga no nĩ tuona ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gwagĩtinda Nairobi ona to Nairobi nginya mĩena ĩngĩ ya bũrũri mbica ĩyo wamĩona na wamĩiyũkia na njĩra ĩhana atĩa na ũrona tarĩ atĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Thengiũ Kĩhumo ngwĩciria ingĩmĩrora niĩ ndahota kũmĩona na maũndũ maigana ũna mbere bũrũri ũyũ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ ũrabatara rĩu kwambĩrĩria kũdeal na maũndũ kuma mwena wa ma you know the point of view of truth nĩgetha rĩrĩ ma nĩ kũraga andũ kombo-inĩ twambĩrĩrie gũkorwo no tũhote kũdefine rĩrĩ ona values citũ nĩ kũrĩ maũndũ tũkoretwo tũkiuga na nĩ tũcokerete mũno na nĩ mecokerete bũrũri-inĩ ũyũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ tarĩu haha tũkinyĩte no ũrore wone he maũndũ maratuĩka nĩmo mena thĩna no rĩu ũngĩmarora rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkarora ũkona maũndũ maya maratuĩka mena thĩna rĩ maybe timo thĩna hihi mamwe marĩa mararehwo haha mbere rĩ nĩ magũtũma hihi mendie marĩa mangĩ na rĩu ngeciria rĩu ithuĩ ta bũrũri rĩ no twambe tuoe mũteti na ũhoro wake tũige kando tuge ta bũrũri wa Kenya rekei to face issue ĩno once and for all tondũ kũroneka every 5 years nĩ tũrĩcokaga o hau tũgathiĩ ũguo tũkaria o ũguo tũraria na ũhoro ũgaikara ũguo na tũngĩcoka ho rĩ tũngĩaria ndeto irĩkũ tũngiuga harĩ mũndũ ũmwe waririe matukũ ma tene na ti tene mũno akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkira eĩre atĩ mũteti ena interest ciake kana agenda ciake rĩ
no akorwo ahenekete akiuga muteti agenda ya mbere nĩ gũthurwo gwake, agenda ya kerĩ nĩ ũrĩa agacoka re-election. Akiuga rĩu harĩ andũ arĩa mekũmũthuraga rĩ, omokaga namba ithatũ na ti namba ithatũ ĩ haha, nĩ namba ithatũ ĩ haha, mũndũ wa namba ithatũ Eldoret. Rĩu ciake ci haha ũguo, haha Nairobi na hihi Naivasha, no namba ithatũ ena kũu kũngĩ. Rĩu rĩ, na ndĩrauga ũguo tondũ wa kĩndũ kĩmwe, ũngĩrora campaign cia 2022 hĩndĩ ĩrĩa ciekagwo, andũ arĩa me thirikari-inĩ ũmũthĩ rĩ, ma campaign-inĩ makiugaga maica me igũrũ, na koguo rekei tũteithie mwananchi wa kawaida. Ma campaign mauga ũguo rĩ, andũ arĩa thaa ici me opposition marĩ arata thirikari ikora kuo marĩ arata thirikari nĩo mationanirie ona signal ona nini ya kuga atĩrĩrĩ nĩma maica me igũrũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtu ũrĩ igũrũ, maguta marĩ igũrũ. Okay, rĩu gũgĩkinya handũ tũgĩkora atĩrĩrĩ, nĩ gwagĩkinya hĩndĩ thirikari ĩno yaingĩra rĩ, o maũndũ marĩa andũ acio rĩu me thirikari-inĩ moigaga rĩ, nĩ ũndũ nĩ mendagia maũndũ kũrĩ wananchi rĩ, rĩu me hau. So kĩndũ kĩa mbere rĩu nĩ kwehera kũrĩ ateti na kwehera kũrĩ andũ acio angĩ, twĩrane atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ ta andũ a Kenya rĩ, no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, what is best for us, nĩgetha tũhote ona kũ-direct maũndũ. Tondũ tũngĩyũria ũguo rĩ, nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe gĩgwĩkwo no mũhaka gĩkorwo gĩkũgerera kĩrĩa twĩtaga the rule of law. Atĩ ithuĩ kuma ũmũthĩ nĩ tũra-demand atĩ mũndũ wothe ũkwenda kũ-deal na maũndũ ma Kenya no mũhaka akorwo framework-inĩ ya watho. Aingĩra hau rĩ, for example, ũngĩoba kũrũgama gĩtĩ rĩ, weoba tondũ nĩ gĩkirĩtĩtwo nĩ watho, and therefore no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ ndarũgama rĩ, nĩ kĩrĩ kũhĩtũka na kũgũa, na baida rĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa twĩtaga closure, atĩ process ĩyo rĩ nĩ ĩkarũgama, ningĩ tũthiĩ cycle ĩyo yambĩrĩrie. Tũtingĩtũra perpetually roho-inĩ wa gĩthurano. Na rĩu rĩ, ndĩreciria ithuĩ ta wananchi rĩ, tarĩ ithuĩ tũrarekereria, tondũ rĩu ithuĩ tũreka atĩrĩrĩ, ateti moikĩraga harĩa. Ta rĩu ũmũthĩ njarie ũhoro ũguo mũtungatĩri oiga, ũmũthĩ gwetanwo rĩ, andũ nĩ maumĩrire mathiĩ makiugagĩrĩria, makiuga no mũhaka maica macoke thĩ. Maũndũ macio no mo merĩtwo nĩ nginya nĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ thaa ici, na makiugagĩrĩria makiugaga ũguo. So issue kĩrĩ atĩrĩrĩ, do we have a solution harĩ maũndũ macio? Aca, tũtirĩ nayo. So rĩu no mũhaka twambe tuge atĩrĩrĩ, maybe for once, ta ũrĩa mũtungatĩri aroiga rĩ, maybe nĩ kũrabatara gũikarwo thĩ, no na gũikaragwo thĩ, twambe twĩrane, twambe tũ-define atĩ mũtungatĩri ũrenda kuga atĩ thirikari ndĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya kwa ihinda rĩrĩ. That is the point. Thirikari ndĩrĩ na opposition ndĩrĩ, tondũ aya nĩ ngurubu igĩrĩ, rĩrĩa maingĩra mwena ũrĩa rĩ, maũndũ marĩa mothe mangĩnyitĩka rĩ, nĩmo makuagwo, maka-influence wananchi, tũkamauma thutha tũkiugagĩrĩria, tũgetĩkia, bas, rĩu twĩna ũteithio. Makĩra mwena ũyũ ũngĩ rĩ, na warĩa makoywo maũndũ macio, tũkamoima thutha. So ũrenda kuga ateti matũraga matũhenagia o mũthenya o mũthenya. Exactly. Na nĩkĩo Kenya rĩrĩ, tondũ rĩrĩa ya confront the truth, nikio tuturaga cycle-inĩ, that vicious cycle ya atĩ thutha wa mĩaka ĩtano nĩtũgathiĩ. For example, kĩhumo ũreciria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, icio nĩ hũthũ mũno, nĩ atĩ nĩ gwĩkĩtwo tũ demonstrations na tũtirĩ tũroraga andũ nĩgetha international community ĩgĩe na attention yambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, reke tũke nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhonia. So ona kwĩra andũ mathiĩ State House to me rĩ, nĩ njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkua andũ maigana ũna nĩgetha rĩrĩ international community ĩtuĩke invited na kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. So that's the point. Aya, mũhecimiwa watinda Nairobi, gwĩciria angĩkorwo mwa Nairobi nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie na ndogo ĩno ya kũruta maitho. Koguo nĩ ũcemanĩtie nayo ina wĩ? Ndirĩ hanga tũnyitithiũrũkĩte ngĩrora ũrĩa ũikaire. Mbica ya ũmũthĩ wĩ ta mũhecimiwa, we actually wĩ mwena ũrĩa wĩ wathani-inĩ, na amwe thĩ mwena ũrĩa marĩ nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra magĩkinyĩrĩria na kuga tũtingĩgĩa na dialogue na Raila Odinga. Nĩ ahotirwo gĩthurano na noigwa mũtungatĩri nĩ auga ũhoro iria maũndũ mathiaga ũhoro wĩgiĩ ateti, rĩu ningĩ tũgacoka ũhoro wĩgiĩ wanasiasa. Nĩ atĩ ũrona kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo na nĩgetha nditimũrano teno tuona mũthenya wa actually nĩ wĩtagwo nditimũrano tuona mũthenya wa ũmũthĩ ĩkorwo ĩkĩhorera, kana Meru Mekeni thirikari nĩ yuge ona na mũng'ethanĩro naguo nĩ ũkĩrwo Mekeni tuone nũ wĩna hinya mũingĩ.
mbere nene nĩngũmba kuga nĩngũnyitanĩra na athuri aya marĩ erĩ na maoni mao nĩ mega na makĩria njuge nĩ wega mũno gũcaria kĩhonia kĩa ndeto ĩno na gũcaria kĩhumo kĩa ndeto ĩno rĩ mũtino ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo nĩ gũkorwo twĩna mũndũ ũtarĩ wetĩkĩra kũhotwo thĩinĩ wa ithurano na mũndũ ũkoragwo ena pride ya gũkorwo nĩ arĩa andũ akwĩrwo kĩrai agĩkorwo ũngĩmahũthĩra na njĩra ĩyo matingĩtĩkĩra no nĩ makĩrega kuma Uhuru thutha na ti kabira nyingĩ cingĩtĩkĩra kũhũthĩka ũguo no aya ũngĩrora kuma hĩndĩ ya kũringa rũĩ rwa River Kagera hĩndĩ ya Joka Njoku nĩ andũ akuma mũndũ na nĩ andũ makoragwo ehana coward na nĩ ũndũ ũcio rĩ mũthuri ũcio kĩndũ kĩmwe akoretwo atĩ kwĩna andũ mangĩkua gĩkuũ gĩake matekwenda gũtara na andũ aya ũngĩrora matikoragwo matindĩkĩte Mbamba atĩ nĩgetha makagunĩka no nĩ Mbamba agunĩke tondũ tarĩu ũngĩrora Mbamba ageithio rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waheirwo kĩndũ acio angĩ othe makorirwo menja na kauntĩ ndĩrĩ yathira matũrĩtie rote kinya rĩu koguo wambe ũgathoma atĩrĩrĩ nĩ ararũmĩrĩria mũndũ ũyũ nĩ arũmĩrĩria ũkũrinũ wa Tiana me Nairobi na maihũrĩte kuo tondũ oka gwakwa mekuo almost 50% wathiĩ kũrĩa kũngĩ mekuo na andũ aya nĩ akwĩrutĩra aigũ kinya ũmũthĩ ndũngĩmeta Uhuru Park moimĩre nĩ kinya ũrĩhe mbathi nĩgetha moke no ndũgecirie atĩ ũkũmeta atĩ mũndũ atige ũrĩa gwĩkaga no acio nĩ mekũhinga biacara maumire koguo kingi ũcio nĩ kingi wa gĩthemba na akenda kũhũthĩra katiba ya bũrũri na njĩra njũru nĩ ũndũ wa gũkorwo ena backup ya mũthemba ũcio tũkũrinũra nake atĩa tondũ nona mũthuri ũyũ nĩ ambĩrĩria maũndũ maya hĩndĩ ya Moi rĩrĩa na NDP ĩrĩa yarĩ itinga na itinga rĩgĩtonya ngũkũ no rĩmire ngũkũ ĩkĩmĩbaragacia ĩgĩtiga ngũkũ ndĩrĩ yokĩra kinya rĩu ũngĩrora KANU kuma hĩndĩ ũrĩa yatahĩka itinga rĩmire na Kamotho rĩkiuma na Saitoti rĩkiuma na Karoco ũguo Moi atigirwo Ecero noguo nĩguo hana mũthenya ũrĩa arokire handshake agĩithania na mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Jubilee no gũthire arathirire rĩu Jubilee nĩ Cero we nĩwe wĩna andũ no Jubilee ambunge ĩngĩgĩa nĩ 30 ĩrĩa ĩrarĩ na majority thĩinĩ wa thirikari ĩrarĩ ho ũguo no nginya ũmenye voice ya mũndũ ũyũ hana atĩa na nũ na tũkũrinũ nake atĩa tondũ rĩu nĩ mũthuri ũta atĩ nĩ akinyire handũ akĩmenya atĩ we ndangĩrario Cero tondũ Kibaki ndanamũraria Cero Uhuru ndanamũraria Cero na nĩ etĩkĩtio na Ruto ndekũmũraria kĩ Cero koguo akenda gũkorwo atĩ nĩ ekũ misuse powers na hũthĩre nyamũ ciĩtagwo orthodox means kana jango akahera reri-inĩ ya harĩa carieri tondũ mũndũ mũtware agathiĩ akachallenge igoti wini yake na arakorirwo athurĩtwo ena system ĩrĩa rĩu augaga nĩ system arakorwo ndanayũkia kũrĩtie na kĩigana na ciaga kũigana rĩ threshold ndĩkoragwo ya 100,000 threshold ya gatiba yugaga nĩ 50+1 koguo ona korwo aracindĩtwo na kũrĩa igĩrĩ tu nĩ agĩrĩire kũ admit atĩ nĩ mũcinde in short tondũ ona ũkĩhĩka kendĩkĩrĩrie njuge atĩ nĩ wega kũmenya atĩ mũthuri ũyũ barĩra tũrahũra nayo ti akiuga roiga na kanua aca nĩ ciothe no gimmick kĩrĩa arongoreirie hau tũkinye arĩrio ageithio abangwo rĩu na ngauria atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ agĩkorwo thutha wa gũthiĩ processing Mateo na ĩrĩke yakinya mũthia na igoti rĩtagwo rĩrĩa rĩtagwo igoti rĩrĩa rĩnene riuge atĩ to pronounce gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩang'ania atĩ we ndũngĩiganĩra no nginya ũtindĩkane na uge ũkaba gũhĩtane kaba gũtarũke ndũramaka ũguo we ndũrĩ Mũkenya kaba gũtarũke na reri munywo kaba etotwo nacio nĩ kĩmunywo ũguo ndĩkiuria nĩ atĩrĩrĩ ndirĩ mũthuu kweri weri urare to mũige hamaina tondũ nĩ ũngĩnjũria ndĩcirie na ũngĩcirie ithuothe nĩ twĩyũrie tondũ ti mũgeni kũrĩ ithuĩ na mũtugo no ũrĩa na noguo thiaga agĩcokagĩra kinya rĩu na noguo acokerete ithaa rĩrĩ aya thengio mheshimiwa na nĩkĩo tuyana nĩgetha tugerie gwetha kĩhonia gĩgũkorwo arĩ kĩ na nĩ wakĩona
tukiri aingi haha nĩ njũĩ tũgũkorwo tũtanarĩkia nĩ tũgũkorwo tũima na anja ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire na mwĩroreri mwena ũcio ũngĩ mũthuri ũyũ tũmwĩke atĩa arorio nakũ kana maikare metha-inĩ nĩ tuonete atungatĩri makathikabu makiuga nĩ kũgĩe na mĩario no nĩ mĩario ya mũthemba ũrĩkũ twĩkĩrie nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Urerorera Kameme TV. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country.